Azerbaijan neo taukiro itu muthenya wa mothe tukirora haria tuli thiini wa gitaro kia Afrika ri horo wegie ucenjia wa riera bica icio urona hau nicio iratuma tuko turikirikira thiini wa ndereti no muthenya wa mothe tukoragwa na ngaragu miaka iganona ningi thutha wa ngaragu no kumana na riua riria rikoragwo kuo thutha ucio kiria gitugumagira ni mwaraho wa mai maundu maya meri maria tuthia tucenjanitie thiini wa bururi wa Kenya na gicunje kinene marehetwo ni ugaruruku wa riera nikio ndereti rirathi na mbere kuria bururi-ini wa Azerbaijan muciini wa Baku ni ndereti yagiriirwo gukorwo ikioyo no ritu ni nginya ithue thiini wa bururi wa Kenya na mabururi mangi matiganite thiini wa gitaro kia Afrika undu toguo ona hau na ithui tuhutagio na gikiro kinene muno ni ugaruruku wa riera gikaro giki gia COP tobe tucoke na thutha COP ni ndui COP ni Conference of Parties na njira nguhi ni kuga mabururi magoka hamwe nigetha makorwo makiaririria moritu kana mathina matiganite gikaro kia mbere gia COP giatabanirio mwaka wa 1995 na giatabanirio kuria muciini wa Berlin bururi-ini wa Germany cikaro ici ikoragwo igithiururukana icigo-ini ciothe cia thi hari iko igitabanio bururi-ini wa Afrika na mwaka wa 2006 tukigia mweke ucio wa ukorwo gikaro kiu gigitabanio guku thiini wa mucii wa Nairobi cikaro icio ingi ni iria ingi itabanirio guku thiini wa gitaro kia Afrika mwaka wa 2011 gikaro giatabanirio kuria mucii wa Durban bururi wa South Africa na kia muthia ni mwaka wa 2022 gitabanirio mucii wa Sharm el Sheikh kuria muciini kana bururi-ini wa Misri kana bururi wa Egypt icio ingi ikoretwo gitabanirio icigo-ini ingi itiganite thiini wa thi turore kihumo kia mihang'o ino ya kuhurana na ugaruruku wa riera mihang'o ino yanjiriirio miaka ya 70 na miaka ya 80 na miaka-ini ya 90 gukigia na gikaro kia mabururi matiganite mabururi magioka hamwe makiona uthukangio uyu wa riera kana kumana na iganda itiganite muno makiria kuma kuri mabururi maria makurite na gikiro kinene muno undu ucio ni urathukia riera ni urathukia muringiti wiho koragwo uhumbeire thi witagwo ozone layer ni warikite na gicunje kinene muno hindi ya miaka ya 82 makiria yo guo ri riera riria kana ndogo riria rutagwo na iganda ici ni ratuma urugari wa thi wanjie kwambatira na undu ucio ndukoragwo ri mwega ni gukorwo irema iria ciothe ihumbiritwo ni barafu iyo ni ikuringuka na ni kuongerera mai maria mari-ini matiganite thiini wa thi uguo ni kuga micii iria yothe ikuhiriirie iria ni ahota gukorwo na miaraho ya mai ahota kuhumbirwo ni mai kugia gukorwo na ugaruruku ucio ni undu wa mbere wa keri mimera iria itwaranaga kuringana na uhiu kana uhehu wa kundu urugari ucio wambatana na degree oro imwe tu kana igiri agikorwo hari mumera ukuraga wega na degree cigana na kwage urugari makiria hanini mumera ucio ndugukura na njira iria yagiriire ningi undu ucio ni utumaga uhoro wigie riera na gukorwo na ugaruruku gwakona mwaraho wa mai bure koura na gikiro kinene gukira uria yuraga na maundu mangi tamacio koguo miaka-ini ya 90 gukigia na gikaro kia hamwe getagwo Intergovernmental Panel on Climate Change giki kiari gia kwariririo uhoro wigie riera riuru muthemba uria muru turitaga kana tucitaga greenhouse gases gikaro kiu kiria gia kwaririria uria mabururi matiganite thiini wa thi mekunyihia ici greenhouse gases ugwati wacio ni uriku nicio ici carbon dioxide kana CO2 methane riria riumaga riria kindu kia futha hari riera muthemba wa methane ni rikoragwo rigicangira hanene hari kuthukia ozone iria tugitagira nigetha miruri ya rio iria rehaga ndwari ta cancer ndigakorwo igitukinyira hari muthemba ungi witagwo nitrous oxide no gutuika hena ingi ino nitrous oxide ni iria turi high school twetaga laughing gas igirabu ya hinguragirwo guo andu makanjia gutheko nayo ni icangagira na gikiro kinene muno na hari mithemba ingi twetaga hydrofluorocarbons ici ni iria ihuthikaga hari fridge kuhehia kindu kana riria waigira woya kamukebe karia andu mahuhiraga nyumba nigetha inunge wega nigetha nyumba ikinunga wega kana kioro gikinunga wega riera riria rirauma hari kamukebe kau ni ricangagira hari guthukia ozone layer na gikiro kinene mwaka wa 1992 ni kwagire ningi na gaikaro kingi gia kwariririo horo wigi ugaruruku wa riera ni gukoretwo na cikaro
kumana na ũgwati ũrĩa ataramu maugire wae gũkorwo kuo mabũrũri mothe mangĩaga gũka hamwe makorwo magĩetha kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno. Thutha ũcio nĩrĩo kwagĩrĩire na gĩikaro kĩa mbere kĩrĩa twatarĩria hau kabere gĩa COP1 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany mwaka wa 1997 gũkĩgĩa na ngirimiti ya Kyoto ĩtagwo Kyoto Protocol na yetirwo Kyoto Protocol tondũ gĩikaro kĩu gĩatabanĩirio kũrĩa mũciĩ wa Kyoto kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Gĩikaro gĩkĩ gĩa Kyoto kĩaiguanĩire atĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ meke maũndũ merĩ. Wa mbere manyitanĩre marĩ mothe kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera, no wa kerĩ na wa bata na ũcio nĩguo ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa COP29 nĩ atĩ mabũrũri marĩa matongu mateithĩrĩrie mabũrũri marĩa marakũra, na hau nĩho tũrĩ ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya gũkorwo tũkĩhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Mwaka wa 2015 ningĩ gũkĩgĩa na ũiguano ũngĩ wa Paris, gĩikaro kĩu gĩatabanĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa France. Gwatuĩkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ macangage mbeca itanyihĩire ciringi trilioni 13 o mwaka, tina itena rĩmwe, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici kĩarĩ kiume harĩ mabũrũri marĩa matongu. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo na nĩtũgũkorwo tũgĩkinya hau gĩtarũ kĩa Afrika gĩcangĩire na gĩcunjĩ kĩnini mũno harĩ ũthũkia wa rĩera, tondũ iganda iria ikoragwo kuo thĩinĩ wa thĩ irĩ mabũrũri-inĩ marĩa matongu, bũrũri wa Amerika, Ngeretha, mabũrũri ta Jeremani na nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Haya, mabũrũri matongu makorwo makĩnyita itemi rĩrĩa inene, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrahanĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ marĩkũ? Tobe tũtigane mabũrũri marĩa matongu mena ũtonga na mbeca njiganu cia kũrũmbũiya marũrũ marĩa marehagwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. No ithuĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa mabũrũri ma mũhuro wa Sahara, Sub-Saharan Africa, mehokaga mbura ũrĩmi-inĩ. Koguo rĩrĩa gwakorwo na ng'aragu ta mbica icio twanjĩrĩirie nacio, andũ aingĩ mũno makĩria nĩ mahutagio nĩ ng'aragu. Tũgĩkinya mwaka wa 2030 ataramu marauga andũ makĩria milioni 118 nĩ magakorwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kana mĩaraho. Tũtiugire maya nĩmo moritũ marĩa merĩ tũthiaga tũcenjanĩtie, gũkagĩa na mwaraho, gũkagĩa na ng'aragu, tũgacoka harĩ ng'aragu, tũkagĩa na mĩaraho, na mathĩna maya merĩ nĩ moragaga andũ. Kwagĩa na ng'aragu kũrĩa andũ makuaga, kwagĩa na mwaraho ningĩ andũ magakua. Maũndũ maya na gĩcunjĩ kĩnene makĩrehwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera, no ũndũ ũyũ ũkũhanĩka makinya mangĩaga gũkinyũkio. Mwaka wa 2023 ũcio nĩguo warĩ mwaka ũrĩa mũhiũ mũno, gĩkĩro kĩa ũrugarĩ kĩarĩ igũrũ mũno mwaka wa 2023 kuma rĩrĩa rekondi cianjĩrĩirie kũigwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũyũ ũgĩcangĩrwo na gĩcunjĩ kĩnene nĩ ũgarũrũku wa rĩera, koguo macio no mamwe ma mogwati marĩa megũtũgũmĩra. Haya, tume hau tũthiĩ harĩ marũrũ macio mangĩ. Mabũrũri ma Afrika nĩ metĩkĩrĩte, ona gũtuĩka gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo gĩcangagĩra hanini mũno harĩ ũthũkangia wa rĩera, mabũrũri maya nĩ metĩkĩrĩte gũcanga trilioni irakinya 34, no nĩ mabũrũri ma Afrika marĩ mothe cia kũrũa na ũgarũrũku wa rĩera. Mwaka wa 2019 mabũrũri marĩa matongu nĩrĩo meranĩire ciringi ici trilioni 13. Ũndũ ũcio ndũrĩ wahanĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mabũrũri macio matirĩ mahingia kĩĩranĩro kĩu. Kĩĩranĩro kĩu nĩ gĩacokire gĩgĩtwarwo mbere gĩkiuma mwaka wa 2020. Kĩĩranĩro kĩu itanya rĩarĩ mbeca ici ikorwo igĩkinya nĩ tũgĩkinya mwaka wa 2020, nĩ ũkũririkana rĩo kwarĩ na mũrimũ wa COVID-19, ningĩ gĩgĩtwarwo nginya mwaka twerekeire. No tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra rĩ, thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrendekithia atĩrĩrĩ, mbeca ici ciume haha ithiĩ nginya mũigana wa ciringi trilioni 169 o mwaka kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kwambĩrĩria mwaka twerekeire wa 2025 arĩ rĩo kana arĩguo mwaka wa mũthia ũrĩa kĩĩranĩro gĩkĩ kĩarĩ gĩkinye kana kĩarĩ gĩkorwo gĩkinya hau. No rĩu haha hena ũritũ. Harĩ riboti tũgũkũreheria hau kabere tuona atĩ ũjumbe wa bũrũri wa Argentina nĩ wanjĩtie kwĩyeheria harĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya mabũrũri marĩa matongu makorwo makĩnyitĩra mabũrũri marĩa marakũra, na nĩho tũrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩgetha tũkorwo tũkĩhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Ũguo nĩ kuga ona gũtuĩka ithuĩ tũrĩ ta gĩtarũ kĩa Afrika na ithuĩ tũgũmĩirwo mũno, mabũrũri marĩa matongu matirenda kũnyita itemi rĩamo harĩ gũtũhe gĩcunjĩ kĩa mbeca, tondũ nĩo matũrikĩtie thĩinĩ wa irima rĩrĩ na gĩkĩro kĩnene. Na cikaro ici ciothe ikĩanjĩrĩria nĩ kwaiguanĩirwo
ati wa mbere no nginya tunyitane turi ithuothe no gicunje kinene kinyitwo ni mabũrũri maria matongu ukinya ha tukinyite matirenda ikoro kiu kana nderetio ni gukorwo githii na mbere kuria bũrũri-inĩ wa Azerbaijan gitabanagio o mwaka na mwaka twerekeire gikaro kiu gakorwo kuria bũrũri-inĩ wa South America bũrũri-inĩ wa Brazil nego wakorwo no garuruku kana ojube ono gukorwo githii na mbere na kuhinga maitho iguru ria moritu maria marahitukirwo ni gitaro kia Africa